gukorwo mari funzo kana nime gukorwo mari utarani kana magikwere thera wega kana nigetha agikorwo ni urafatanga gwika undu ndukaye gukua ngoro agikorwo he undu uratempt gwika ndukaye gukua ngoro uthie na mbere uhingite matu ma andu aria makiraga mundu ati ndangikihota na mwisho mwisho utiri undu ngi uhanikaga utuikaga mutoranania na likuwa muthenya umuthe kwenda kumunyita ugeni thini wa tafarira eno ito na njoke ndimurie na gitio ati no munyandikire message kana ndumiriri nini kuhitukira 0701770024 jokere na bae sms ni 0701770024 na ndumiriri yaku ni ngukorwo ngimiamukira na njira njega muno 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 ndakwirire o muthenya turiukaga tugathoma kaundu tugebundithia kaundu muthenya uyu ngingacoka ngakurehera mugeni nigetha onawe ugacoka kulinki maundu macio nigetha ukona fata kana ukamenya fata wa gukiriria unduini fata wa gukiriria unduini ona kana kwina morito kana gukionekanaga kana maundu matekwiga na muthenya umuthe ni ndikite muno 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 ni tondu nitugeneiro ni mugeni wa all the way aumete all the way from kundu gugitagwo Muranga nigetha oke atwire Uira wa Utorania na tutanamba kuingira kwi mugeni wakwa ni ngwenda kwamba kwira andu aiganona ni thengio ni undu wa gucagura tabarira ya Uira wa Utorania mundu ugwitwo MC Kiambuthi thengio muno wi mwena wa kurio ngwo kwa heho kana kundu gwitagwo Limuru na andu othe a Simba Center haria hothe marakirorera tabarira ya Uira wa Utorania ngai witu amurathime muno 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 na riu tutekuria mareguke tuingire thiini wa direct kana miario ya muthenya umuthi tugiterefone ni mugeni witu Pastor Robert karibu sana asante sana yes kwega muno yes gaithia yes gaithia mwiroreri niko nda kuithia mwirori wa TV NS TV na joke gatho muno ni tondu wa ngai gutwe kahinda gaka gukorwo twigikaro ini giki tutete gukinya muthenya umuthi na niko nda gucokeria gatho mutumia wakwa na ciana ciakwa wetikira kudekereria joke guko kwanyu kabisa na ngaigua ngitika niyo na rata kwa na aria tuthomaga na ukanitha niguo uguo members ni mahete rutha joke guko kwanyu ndi na rutha rwao kabisa na koguo ni ngumacokeria ngatho na kuhanora uguo ndaigua hagwetwo kindu gitagwo members ni wega muno agikorwo uri mu member wa Pastor Robert na ni uramwirira kwitukira TV yaku na aria marakirorera kuma nenda-ini citu cia ukinyaniria niyo Facebook ni wega kwandika ndumiriri nini na ni wega ngia thome na baya message o rigi ni 0701 770024 nigetha ukimwire kana ni urakimuigua loud and clear kana mitabu ikihana atia mwena ucio Pastor Robert yes. Thiini wa tabarira ino tukoragwo tukierethera muthikiriria nigetha amenye kuria ngai arutaga mundu kana karugendo karia gereire ka muturire wake angikana kinya ni kugacira na I understand we mutugatiri we na kanitha wake we na nie kuringana na andu aria othe ndanoka ku interview haha uhoro wa utungata ni woyagwo tari undu ukaga na uhuthu muno nona utathie thiini umenye mundu ucio maundu maria agereire kana anagerera akahinga matu tondu ni utungata na tiwe wĩtĩte ni ngwenda ututware ikinya gwa ikinya ungĩgakinya hau ũkinyĩte maũndũ marĩa ũcemanĩtie namo nĩ ngwenda wambe ũnjĩtĩkĩrie ngũheka historĩ kanini gakwa tondu njiarĩirwo mwena ũcio wa Muranga tũrarĩtagwo Mũthithi kĩgumo kũrĩa kauntĩ-inĩ ya Muranga na ndireretwo kũndũ kũrĩ na indo ndireretwo mũciĩ wa kũgiĩka tondu na mami ni si faro agithiaga na ndakiriho na muthe witu no taguo na ndariho na ni haria ndokire kumenya ni mugima riu ni ndakuria ciari yakwa na ngigicaria magi mandu arite cukuru maso kama gakimatiga kuongoka na Nairobi kurakana no ihote kuona rigu na gatagati ka hindi athaikarire na Nairobi ri ndakorire maundu mamwe ni maritu muno tondu ma kwa ndire tegeme atigari muciari na ndi guku Nairobi ri ni nderaga ngai andeithie nigitha hoti ona ni guikara ta ndi tegeme wa hari ni niguo na mahinda maigana ona ari ngaida no andu araga wega ni tondu ni anyonagia njira cia kugereiria mundu akionaga mboco niguo na ni guririkana hindi imwe
ni tondu Nairobi gutiake na mawira maigiri he muthuri dakutugania nake murata ari muthuri mukuru na kenyo ni akawira gakwa ndiko mukawaini after kwa ndiko mukawaini ri ngikorwo ni nda ni ndaruta wira mwega na muthuri ucio akihota kugura kakari kanini agura kakari ri akidua mundu wa kugiraga indo kakari ka tini driver ni ari na driver no ni ni ndathi ngagura indo kagare he mukawaini ucio na ngakoragwo riu Neta ni de asugurika kumenya ido ile iliyoka. Mhm. Muthuri ucio niacokire akihana ta kuhe kamucara gatari koru kama ideine macio. Yes. Tondu imahideine macio hetwo igana riki nduri. Ni mbeca nyingi. Yes. Tiu ni ndahota kugura kamvuto kega na ngahota kugura gacati kega. No twaikaranga ni ndakindukaga muci. Na kemaito witu ri ni ahotete kugia na miarama na wanini agathi kudugeta gwebu uikaraga ku agitha kibarwa agitha hote gututhomithia na hote gutuhe irio no riu nie hinde yo ndaimite na kou riu aria angi makiria nini na aria aikaragia nio mari hau muciini ni tondu wa guikara ta ndi mutheru ri twatua guthii mucii na anake aria tukiria nao ni undu wa kuoneka ta twikirite tukututhera theru andu makiaria amwe makianjia kuona takwina thina tukoragwo naguo haya makianjia kuona takwindo ciene twoyaga nigetha tukinye hau haya na in fact ni guririkana muthenya umwe tuinukite ri ni uno kyo hedi ndi akiwe ngai ni ugi twaigira kirafu nigetha tunywe ri na arata iganona aria tugukite na no akoutia kunene twanywa njohire athuri aku mamwe makona ta kwina isi mukire andu athi kuona monete mbeca koguo twahota kugia thina at least kanyumba kangi twakirwo ni muthebi tukari kara audi uguo na iguru kaho gituma fati marefe maria ireve tari aria maguta riu twiku ukonaga ni twakoma ithuwe na riu tuku no twakoma na arata kwaria area tatu na ho athuri aku aria me brotiri makongana Moga na magathi magacarani ari makena na tiri tondu muthi kwina andu matari ega ri na ni mokire tugukoma nyumba ine yo maikaraga ha kuja maikaraga nigetha mangiukira utuku ri tumenye moka gutharikira indo citu na no tugiane nao yes no makoma ri magakorani makoma na mokira rucini ona nyumba ri atoro I tondu wiro cio tugo twina gu mari ngamenya mari o meciriria nigetha menye niguo mekaga ri hari umwe wao wajirire ndigo na mugo karige ni ndigoka hau ona deto digoka tondu tukoretwo tugitura kinyui tugakora tiguo mweka no riu ri muthuriria wanyandikite racoka na Nairobi ri nie ndaga kundu ata mwanake wake tondu ndendaga nyinuke riu ndaga ngathi akwa kangima no maithe-ini macio ri ngira ngai atiri ngai akundeithie ni tondu ningi kake na ni mukawa wakwa ni kake na yes na mahinda macio ni twagikara twathia ngoguo ri gikara gicoka gikigia na mutumia ndagia na mutumia ri riu gwiciria maiti cia andu kana meciria ma andu aria monaga mundu na njira njuri I think ni macenjirie no no matiacenjirie muno o ta uria ta riu hetwo ngeu ni ngai wakumenya atiriri wambo itari gwa wikarite ri mundu angikurora arugamite thutha waku orio ni ona wambui na maitho akiuga wambui ndari maitho no ni uri na igoti ni uri ukirugama haria atiriri no ige angu iria mundu arugamiire ri ni onaga uri ohana ni kwi mundu wahanyonaga angoini iyo akona hana bari kiundu kiriku kiria kiu na kiundu kiu ri kwaria manie ndi mbere ya ngai ndindahutia indo ciene na ndiahutitie indo ciene no ritwa riu nie ndiui ni mundu uriku wecitie arikire na rituike nirio na nirio riagiriire ndiui niki ndiui ecitie meciria mariku one time ziona ndirikana hindi imwe twainukire mundu o witu we agithie kwa headman akimwira umuthi andu acio ni mathi mahuru search kwa tondu kwi indo ndireciria cingikucigetwo kou riu hindi ya moya nia thigari cia ip ri matua gukari makina na magere gwake nigetha makanywe ki makanywe cai mahote guka gwitu tondu mekugira handu nigetha moke gwitu riu magere hao nigetha moke gwitu ri he kwa mundu ucio ri thigari cikarite thiri cikihura ikiona bangi yanditwo riu makiuga guku niku tukwamba gwika atia guku niku tukwamba tukwamba gwetha uguo riu makiuria bangi ino ni yau makiuga ni ya mwanake waku
na kimwana kesho kiwa tiri dahadete obo na idero iwe kihana tawoyo nila mokire gwitu noi manye tiyo titirame nyakana likoroko moka gwitu li maigira nyubari magikora no noka mligiti kare ya kamo wetu tiyo mbagira na infakti yu nagodoro yari ya agonia ike kiruo dini do mudhe vitu ya kiragade ini nikida itige kutidio kato kikoma gonia agatumidia agatumawe mwenye wena mbigi nikida tu kire kema idumashio nikida tuote kukoma leuli nedegwa nedona nga mai mathagire ni kamuno tondu ndona nga ni ararega guthie kuri andu muno tondu ni oi ciana ciake kwina imwira yo itwari uru wakeriri ni aroneka tarahoya muno na gutwika dare metwo muno ni nikionire athie ku kuri agwirira athite kuri akirinyaga mahinda ni macio ri ngai nake ndagi ni ateithagia muno nyako tondu mamire ni acokira gicokana guku mucie acokana guku mucie ri na ningi koro riu ni daji yake wona tri mucia ka ni mwega anga mucie wina fata ti wigyo ni ona kwa no besa ni ni ga kisha mamine da mugurira ki da mugurira mu na tonda ikania ri ge ha mutumi ake twara ku gicagi da ikani ri guku na Nairobi haya ma kiwa nda hitia muno tonda ikania de munini by the way hakto ri na very ndi na miaka 62 na mwanaka wako ana 60 ana 43 ogo nwega kumenya ogo ogo kahinda ine kaunda ndagire ti guthara niguo riu ri wedaka kuga hindi ya mami o damu kuhagiriria damu lehere muire mutumia wako wari ti maikarage na akeri nuna ni ngia thukumire kindu guku ni na akishaga ati mami ni arona na ke mutumia wako ni ati thikira handu ari handu hau handu hau no hundu ni ati mwana ni ndatiraga ni ndiciria thia kana kwiga yugiko kana kwiga yugienda mundu mahinda mangi twaikara muno ri mutumia tugicoka nake guku Nairobi tondu kwa ciari yake mari acoka guku Nairobi kari ubagi south tungu to hatire guku kwiga nake na handu aitu aguikara riu tugiikara na ciana citu ona cingiri tugite tukirira wow handu hau na hindi mwe mutumia guku angadikiwe amenyire ngai ati ari akiamba akihonoka wow aho nokari tugaigwa no araria no aranya mbo cia ngai no arenda mwathani ni kudire no rosi ona kudire igwa tari kuno giara no gia oro na ni kitu kire de da muno ri ni maundu maya magi kawaida ri mahinda magiri hindira mutumia ndona acero ni papasta ziri acero ni pasta weta go muroki muroki akamuserera ri wakanda waguri hopo amuserera gishi ya rimu muthi tetwerera ri hani kwera kumithikireria tondu ni dali challenge na ahuja leo hedi adake honokire ri akihoera ngihonoka ahonoka ri gikara gikara leko urukani thaini tondu tutiari kanitha uwa akoretwo hedi ya wajia ndoe na ndo ingi wari na ndo mugwaja ini fakti kanitha ucio ri wahotha gothiri gi 40 sadaka nini da toira kwandika na mafuko macio ndina munyumba leo ri gukigia tofauti yake na pastoki ku kanithaini leo ndi ngimenya bare no hede athire kirue gicoke gitiganu leo ngimenya ni kwa ngai ndi ndikenda tondu kuri apa iniri ni kurwago na andu makaiguana no kanitha ni kurarwo na gutiraigua gutiraigua kogo ngeigua uhoro cio wa bauno kio tiaigua kiweta no ngegena mwana kio ngimujaruo kodo na guko githimo thiete kwendi iratu akinyumiria muno na akinjira ikara urumiti horo tondu ni uri na faida leo ni ngikite ngitea mwana kesho muno na ngimuthikiriria muno na ngiigua kwendeka muno ni ndeka mucio jikarite kindu hakwe miaka 10 oguo ri ko urege ni ndatwikite chairman wa kanitha ucio wa Good Hope koguo turi andu acio ri ni twageragia kurani kanitha ucio na kurora no ni no ndathiaga ngigia na ujuzi ungiite kumenya tondu pastor ucio wari in charge ri ni ajiraga sandi umenye Robert we no mwako kana ri akiugo ki tugitie indo citu cia mothe na no mwaka we the bible ugo ni ndaikaraga tukuna muthenya ngiroraga ni hangari yake muthenya wa sandi ndiamenyaga no kani kwaririo ndaragithio ni ngai riu ngicoka ngikigia na timu ya guthie tukatware ijiri kuria murangari twathie twa ujia murangari in short tuke ukihonoka wiki yote twatwarire crusade twa kuhonokia ndo 34 what 34 na nidali na host wakanina wa ACC and East Africa
Rehu pastor ucio wari kuna keri. Ndana andu ingi ana kindu andu anana ikumi abu. No ni mahonoka yangi na ni moka kanitha ucio. No moka maiga atiriri. Ni dreda Robert aikarage uko. Maki age makaja Robert igura kanitha aria. Koragwo ri twinabe. Tondu wene watu hujeria. Na nige mera to die to kibari ke uri to ikara guku no ni detigirite muno kana igwa gitwo pastor ni undu wa bare ri adonete donete kuria mbere ona tana tuika itana tuika ni ndegwite thi na muno ngia jitiri ugu ndegwa uru muno ni u gige ikara ko u ni githa tuhorore andu aya matikore ri inda heyago advise ni andu guku ni iro makajira ekondo ci ni mahono kana niwe marenda ri ikara ko u ona thomo yo ko u ni githa nao makindirie ko ili fakisi kwa soka umekuo hindi ya maga watakoma hindi ya maga makage na kiruwa mkira na nogo dekile no matana kia magia ukidiri kari pastor shi tuwa linake kwa uli kijira dugi magoku no mwaka wikari uku tuki ikara after kidu miaka itatuna akeri tuki dhibe nari bishofu muna atawa kwa muna niwe bishofu wako atudi atawa bishofu mnyoki ni wada uzisi ito ya mana. Na by the way, kanina wako wali ulea witu kura wana uwari. Itako CCI, yani Christian Church International. Na headquote kura wadhika. No ni kuga nitu na diocese. Yes. Uni ide wa diocese ya Muranga. Nitu ni na bishofu usho de mwedete. Udoje niko ni nari Fredi. Unata witu. Nari utorora gira maudu. Nitu ni na ofasia ulea utogaya gira maudu ulea toko kweka. Na nili kwa kenji tina kandoshi wa roko. Atriri, yes. Kuma hali watu gataka kani daini ushio ule mau wakaduka umele. Ushio nogo ukora go. Yes. Wao tuire niyo foundation ni yago koro. Niyo gwede tagu kwira. Niyo ni udiete. Niyo hau dee rodika mekanizo ni gatu ikari ya doa ya hali. Bishofu ushio gukira murata wako muno. Na nende mwedeta muno. Niyakuragia muno. Na nijigu agoteeka muno. Igiona dee ugu wake ugu chikaraga. Agi ukake jita tamushirika. Iye. Akijoya kidwara kundu gita umugwe. Akijia iguo kumugwe hili hili. Kanitho hoi huli, niwe dire na wikari. Kanitho shio diwe uli agwe kete, diya menyete. No wali kanitha mwega, na kanitha winadu kidu dhati. Akijia kanitho hoi no olero raka. Na kikiria, tukikia mshama niyo, na shirika kou, na tukikeheo kanitho shio, tike oro rage. No li u, ahadhi hili, dunia diga niye diyage kuo. No deko uli. Kikia na problem. Rugamira hau haa problem. Yes. Toro nidire da mwerore liwito akoro akinyita uhoro. Toro nidire da adu ale othe. Me liragiria kuhigura kanitha. Kana ale me liragiria kugia na kikogona. Mame nye hatikura kuhali hahudho. Kukone kwa Nice TV. Mushi wage keno niturasho kereria. Wagekeno. Yes, mwirari wa Nice TV tuwakinya haria nigetha ona inyui dekione kana nituragi fuataru kana ruru mwenye wa umothe. Atene wakinyi reha adu ukihana atia mwirari wa Nice TV. Ok. Mr. Robert. Yeah. Wakinyi reha adu ukigena problem nitodu mahidamashu nda heo kanidhoshe ne bishop diemenye ati adu wako natutiwa ina nao na deko uli mudhenyo mwande nindaye kirio kukugituka watu kageruo tutigo tida tukiginuka duno kukomioroko da adie diyo kwa mishio kituwano mishio mwegeru wagome kuo shoka mudhuri yoge akijetotuko wa umu wali wito che amani wito njia nituwana kuduko ugetogo utora wakome kituwano kuduko uge higuro nyoba ya mwana keo gigikoma na gikiro kaukinuka na gikeo shai na gikinuka sade niwe gikiroka gikora kwe problemu yeku kwe na dhina wiku todo ni watu wika daire kwede ala ya ni uhoro so giri kumono ni ate wadhi na niwe wako irite na todo dikiyo ikana dikiri nyoba kudu iki ya kionde na nini dada agudhi inolu no maki jirogu na o asifika kani dhoi uli makigea jatokano hige. Wow. Mitole kwe nao mareda, ni meiliko u, na rede matire dadi. Yeah. Mareda adi. Yungi kwa nda asiri diyo sira. Natodia umenyari, kiraga ya debi.
ade thie tondu riu age akundeithia hau ni wega tu hau ri ni mahayaga tikiti ege tikiti ta 150 ogu ya gucoka Nairobi no dia korago ngikiririo mbeca ici na ide twari haga 120 no kakinya Nairobi datiga on that bob na he mwanake omwe wali na family yake na mwiritu wake kairitu wake kali kanena ne niko kanyitagira Sunday school leo mwanake ucio nake agithinikanio agikorwo ni kifara kiremo ni kuitoria ati liwa kiga wenu atire nieherera nieherera na mwanake ucio kuhera na family ngiona nani ndathira tondu raji ni waguragira akwati ugu mutumia goka arugite chai na ringi kwasi ugo twahujia na twarikia service da nyanyari niwe waheaga tu kindu gya kuria aya ngi matigitikira matigitikirie kuhe tondu marenda thi riu ngira ngai na ni nguthi riu bishofu akwa nenda na murithi ndari hari wega murari muri uhoro uyu ni uranditohera akijia niri ndaiguire ngigwithika ni wa guikara nya di kwaria to duguri kugata ga yakurite ne ni gwithikite ni ngai ni gwikara kuri kafa ndigikare ku no ni ndagi athina muno tondu ndathia na titi wa guthia na kucoka tondu ku ni kugire thina mutumio leo na mu family ile yaruga maganani ni magithire e nigo no ngai agiteithia muno akirehe kihoto o muthuri o uri ari akigea na ndwerire kwa shirika ya kimera rimu ni ndio ni ya bere ya mtuma mutugatiri wage guthi ni tugwetha point ya kere tumwe ni thadi makata komenya ni arahutira njira itari cia niko ndio magigio kama kijana no mhaka wikare ko ni ikara kuo ni ni thina gikihorera to na keri ni acokire akigea na thina wa ke family ni madina mara mamu kuria ma family ya keri magire na thina tondu kwa keni kwagire bara na bara iyo ri akimirwa we mwenyewe na njira njugite ni na ungai uo andu akanithari makiona mundu thuri ucio ni ahitia na kwoguo ri ndi no marwamire na niĩ ni ndirate yago tondu uria ndake matiria tondu ni akumatwara njira njo ukigikara ku yugigea ona tugikigea ndu na na makianjia kurutaga wira wore adagere irio ndekagwo ndethagirirwo kundu matunganaga misimenyo tuku itari kuo kutefa giraga ino adwirira na niweka wega muno wow ndiuri giraga ini undu uyu no ndirawitigira nie ndikuigwa ta ngwira guikara ngubikite te mutugatiri tondu gutuika mutugatiri ni kugieka muno to ndirari ho mucara no ni kwina bara iragora ikia koro ndi hanunga gukiuru no gisira joe karta di denyo bagwako ya dikire biso marwa ni mwe ni datika ni ndi kuzoka riki ndati kare akinya gatagatiri ti ki undu kiria giokire ti undu ki yuko uge giwa gata daso ugange ko gwari kirie marwa maya ya kurikia kwaroka gukiari gigiana giukata udiri gikora mwanake oimete ku muci ku kani na ku mugoi ena kana gake karwaru ne ritwa kinyata giuka gike mutwara ku kinyata damu twarari ku gitade ini ri ni ni dadi kirwo ndi mwihokere kana wow ne ndi na marwa ndira dika kuria makwe bicho na ndare ruka ari we ku gatiga nasa umagigiana ko na kana gakitwirwo giri 27 hedio cia gukaruta biru kahona ndi mwana kionda kinodu na ndari na indo tugika harabi ku kanitha ini tukiona giri nyanya ndu tugiuka nake na giri cio nyanya twathi kuria kinyata tugithiru ko gugirwo gera ngai undu ngorie tu tukigera ha tugithi gwa socio ke waka ngai agituteithia tukiheo mwana na giri 12 wow na kikondo gera pesa cicigo kino kia mwana kino kia mwana ali ni mwana kesho na family ha maigwa no nyinu kitarite irio makaigwa no ni thina muno maki makome na koro ya kundugari na ni ngikigwa riu ni uhoro ria wa marwa ni Kenya bedi no mwathani ri akiri mwega muno tondu kindu kiria kia fata muno ni kwihoka ngai maundu ini mothe tondu ngikote hokete ngai no uthinikana no wa mwihoka ni ari uteithio aheanaga umwihokete ona kora no ugie na mathina mbere yaku mathina macio na ithi muno ukimoima
no ngihoka we uteithio waku ri no thie tondu ngihoka ni guteithio ni mbeza cimo muko ciure niguo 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 wagithira niguo no ngai to ndagithira ri atakusaidia hihi tobe tucoke hanini ngurie kiuria kigi ndito ya maundu macio mothe wagereere thengia gukorwo ni wagereere thini wa kanithari he post kana ni uri waigua mundu kumana muci agikwira kuringana na uri maundu maragutwaranga wetigana no tugata hindi watigindikitwo ni maundu go nginya ni wendaga kwandikira bishop kamwira riu ni nguo ya moko iguru hihi family yaku ri kana hihi tamutumio waku ni akinyete handu ni undu wa gugucaira na kuona uri we na pressure ni akinyete handu akona ta ginyaga utindikiria cha uyu tugatari wikirimo mutumia hindi yo ri ni ajiriria atiri nyito ndakwirire ni undu ndu ndu ni muritso tigana gu tia ona ru tigana juga ngi gwa atiri gwikata tondu ni nake oni ajira tige arafu pastors ya rata kwari na utwatungana na uri marajira atiri tari ni umwe wa hujagege kopa na ni murata wa komu ajiraga mundu wothe mutungatiri kana ngai etite ndakireka athie ena eiganiire no mwako gie na to problem na to problem to uri wa fumiria ri ni tu tutumaga ngai one ati no wihokeke kuinukia ngondu ciake niguo ngondu gotiriri riu magerio ekugeria ngondu ciake hari nie na magerio maya nigitha muimire no akajira ugo nigo ngai arutaga wira ngai ndangiruta pastor omwe akijira atiriri ngai ndari athiikiwa githaka kubieka githaka na bange iria njugi ndaga kubieka na bange iria ndungu nigitha wahota ri ukoiga ngai ni andeithirie tondu kona banga njugi ri ubieke ri ni ukuga ni watumire tondu banga ima njugi ugo ngituika nie banga pointi iyo nindamienda muno ngituika banga ndungu nigitha arute wira nayo itekumakania kana kwina ndurume kuona ndikuhota kana ngimati kuigua makiiganira ni ndiho no ngairi abiganire ariwe wow no agenia muno thank you ati ngai agithie ngikufieka githaka ehe ndatupakira faga njuvi eda iria chu nigetha undu ucio wakinyanira ukoiganire watuma Murari wa Nice TV gwishiria no aigua kiugo kiu na ngwihoka andu ari othe ndugata cia ngai iria icio the cirerorera muthenya wa muthi tabarira ya Uira Wa Utorania ni mwacenjia mentality na tandurugano rutithirite ni hari maundu maigana na nguku tuku highlight tukirikia tabarira ino tondu ni kuri andu aingi thiini wa utungata wa ngai especially andu aria makoragwo metitwo mangiona tu maundu ni twaritũha o toguo Pastor Robert akigereire maundu macio gina haya mwema kinya tu an extent yako gathri he mwathani atha mundu ngi unona ginya ndikuria atiri ginya no urigu atiriri agucaguria by mistake noona ginya ukona kae kae wa hetithanirie nie na mundu ngi ukinengera na riu ri okay maundu macio mothe riria ngai aguteithirie na gikuhe hinya tondu ucio ni ngai wakuheire hinya wa gukiririria ginya wiharirie kwandika marwa ginya gugikinya hau riu ungiuga ne benefit ziko ugira mwiroreri ati cia mundu guikara kwa ngai indo kamuzira tukinye hau kindo ri reke gumi yari kuri ato dadire ni kuri hakani thaini uri akora it's okay da shokyo ni bishop oyo kwa murata wako bishop mudani ni munyoki akijokia ri guku bito na jokirie thie ngai kuri kanitha handu hata gumugumuini ehe ngithie na ngihigura atiriri kugo ni kumaga oyo ndirago oyo niguo final ni twarikia no cio twatigira ngiri aya ndatu kahigure kanitha handu hatari ngithie kihigura na kanitha oke perform kugena ndu kuma hauri ngikodi na kanitha igiri ino ri ndikora wona yo thaici ne ri ari ya kumuini no gicoka yo amugumuini ri ngi tugitigira mu pastor ngi ngikarane no emwe ndigwi no emwe ri ni amuci o kuria riri kuria ndakwirite kwari na ndu maigaga aria maguga tubiaria tu ngaririkana atiriri gwi kundu ingiagerire andu makoiga atiriri ene mici ni ndu warugire aya ni tu tambai mundu rebanga wakwa kana winja andu acio magera kuu tiega kana ndagera ringi handu uguo ku mici-ini na ithanu rirakwa rĩingĩrio nyũmba niĩ njĩra ici ciarĩ nyonaga cikĩndehere hathara for now riu ndacoka ndatuĩka ndathiĩ kanitha ũyũ
nundu wa ngai gwe kondu mwega thini wa kwari family imwe geraga kubo muthi kwina mwana orwarite pasa ni weka wega nikugera guko muthi tondu nitagai wa kurehe tondu guko nyumba mwana ni murwaru na no makohoe kuria nderagwo mirango ihigo kuria nderagwo banga ihigo riu nikugeraga ngerwo pastor about tiga kuhituka motohoe what yes na magikuyukia okay ni matikire ihinda rinene kana amwe nuonaga incident imwe ado marathama kanitha kuria mathoma moke mekire wira titheru nu rahutia ku na niwe mehugaga nikio ndakwira tiri ona hinde to hujiri ando aria mokeri ori kuria ri ku to hujiri andigira mokeri mokaga ni tondu I didn't diresiria kana mokaga ni tondu wa kuigwa ni dikite pastor mokaga kuona mundu uria waheagwo rita ni ngwaikarire no makacoka magoka makora ngairi ni arahuthira na njira na ngairi ni are kundu gatagatini yes so haya ndiu nitume kuri mushirika kuri ashirika ndiu the kanitha ucio wa tuikire kuhingura ri ndiu waikari nikuo ri gutugata asa ucio ndacokire ngitiga ndiu uria wari mathayo ucio ri ndiu ri kuragwo na ule wale mother ule wale wa kiambiriria ucio niguo koragwo nako haya gatagatini ka acio ri ni uri wagia na bara cia icio ni cia ashirika tondu nyingiri ni iria twahutia cia andu na tumiario nake ni uri wagia na bara na atugata na ndugata cia guys still okay ni ka story tondu kanitha ndiri kanitha ndaheo ri na ndirari ugo ndimbere ya ngai tondu mwira uri ni ya njui na ingiaria uria gutariti hindi imwe kwari na ngurubu iria yetigiritwo mwena yanake utuku umwe ri utuku umwe mageri mathire hau kanitha-ini ucio makihingura murango gutua magicoka magirugama hau bara magikira mekirite uniform magitua twanake twana tunini makirugamia ngari utuku matatu magiuka makinyita ndereba na makenyita tani boy thutha wa kanitha-ri makemang'ea kigwo kando yesieri na ashirika nao ri abiria nao ri makihingirio kanitha thiini makihingirwo ashirika hindi ria ruciinĩ twokerire ri twakũrĩrĩte tweo ũguo irio yothe na ithiĩro rĩothe rĩ nĩ rĩa menyaga kanitha ũcio nĩ wakĩ nĩ ũrĩa kanitha ũtarĩ kĩ hau nĩho hena kĩ hena magoko na matutetwo moru no nao ithuĩ na ithuĩ na atongoria twa kanitha-rĩ tũgĩthiĩ tũkĩhoya nĩ ndirikanaga ona bishopu agĩũka gũitĩrĩria maguta hau nĩgetha ngai atherie nao ashirika nĩ tondũ wa kũgĩa nao kanitha-inĩ-rĩ na gũka kanitha-rĩ kwĩna andũ amwe atungatĩri I don't know ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ one ta kwĩna mahĩtia mekwo mũndũ agĩthiĩ kanitha true na nĩho kĩũria gĩgũkagĩra tondũ niĩ na ashirika arĩa twanakorwo nao thĩ mũndũ ona akiuma kanitha wakwa athiĩ ndiĩ ndamũcokeria kĩũru na no athiĩ aikare acoke oke niĩ ndacoka mũciĩ tondũ ndituga nĩ thĩna athiĩ no ingĩigua nĩ agũire acoke kũthiĩ mbaa-inĩ mĩtugo-inĩ mĩũru hĩndĩ ĩyo nĩ njiguaga no angĩkorwo nĩ kanitha ũngĩathiĩ rĩ nĩ ta mũndũ akĩrĩma mũgũnda kũrĩa kĩanda na ũngĩararĩma rũgongo me mũgũnda-inĩ nĩguo so atungatĩri rĩ marĩ o challenge ciao na arĩa angĩ no ndikwenda kuga challenge ciao nĩ njũru tondũ ti kĩndũ tũgũkĩng'ethanĩra nĩ ũkaigua mũcirika agĩkwĩra nderirwo ndigano ke guku ndirwo guku ndingionera ngai ndingiona ndikona muoyo no rĩu macio rĩ nĩ macio nĩ makwĩrana na macio matingĩgiria ngai arute wĩ ngai arute wĩra wake ũrĩa arutaga kabisa aya nĩ wa mbere nĩ ngwenda kwamba kũhoya thĩnjo kũrĩ mwĩroreri wa Nice TV tabarĩra ya Uira Wa Utorania ndinahota gũthiĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kana mwena wa Facebook arĩa othe maranyandĩkĩra mwena wakwa wa WhatsApp nĩ ngwenda kuga mũndũ ũgwĩtwo Wangeci nĩ arerorera arauga haikui nĩ Wangeci ngeithĩria Pastor Robert ndĩmwĩtaga
guka sho eh demweta guka sho ditega kabisa wangeci ni thengio agacoka akauga atiriri Lydia waithira nake auga ageithirio pastor Muirore thank you aya kabisa mudu ugwito Roda Roda ananiuliza kwani leo FB hauko thengio muno nitona mudu ugwito Monica rauga aranjeta mwena wa Nenda na daranyona no ni ndiragikena ni tondu thank you muno na mudu ugwito Lea ni dona unawe message yaku mudu ugwito Kiambuthi ni thank you muno urauga blessed show thank you muno ngai akurathime turathie na mbere na guthikiriria tabarira ya Uira Wa Utorania na ngwirire ni wega ukinyandikire ndumiriri kwi na thank you kuri arata akwa ni tondu ni makinyandikire mwena wa WhatsApp no ningi ni wega ningi makiria ungiandika kuhitukira page ya nice TV. Nini, nabaya SMS ni 0701-770024. Nyandikira ndumiriri yaku na nigumia mukira na njiriri ya yagiriire. Pastor Robert, yes. No turathie na mbere na rugano rwa muthenya umuthi. Riuri, kuri andu aria othe meriragiria kuhingura kigokona. Na ngiari uguo ndiramenya ni kuri arata kwa iganona. Majiraga ni draiwa ta de na mweto cio wa kuhingura kigongona ni utari uri kungimahe mbere ni na muno ri no nyete mudwe kuri ari agi ado mefuku ya maudo wa matuko ma tene wa keri ikumi na ithano yara ya tiri iti isiraeli maturite thiko nyingi muno matari na ngai uria wama na hindi mata na ngai wa uria wa mari matiari na muthinjiri ngai wa kumatara na undu ucio ngina guo ri tondu matiari na muthinjiri ngai wa kumatara gari mathiri ugu magikorwo ni mathina ma mithemba yo mithemba yothe mathina ma mithemba yothe makio makakwa na ku kanitha ri ungithengio ngai wa ma gutingikorwo na mutarani tondu muthinjiri ngai ri ni mweherie uya wiho ni yangikorwo mbica tariu kwina noti ya ngiri na ni ngwicia wambu ini umbi ya badia ni no igure kindu the same ni kuri kanitha ungikorwo uhana noti fake na kwi kanitha wa ukweli ya wama na kanitha ni wega ucungwo ndugakorwo ni kanitha utangiura muoyo uhana noti ya fake niguo niguo ogwo mundu ngira kuhigura kanitha ri abethe ngai uya wama yes tariu na to ukigira madiko ini ri mundu etwo Haruni ri ni murwani na Musa mathi matumoni ngai na mathi he ngai na ngai matumitwo ni ndumi ni ndumoni ngai makimumenyaga na magika maundu nake na Musa hindi ya ehirie maya makinyandu he kirimaini gitagwo Sinai maget Musa kimatiga Haruni agiuka korire mundu uria maturaga nake maragia na ngai na matwaranaga nake na mato na matumagwo nake eta kwa Haruni ni athondekete gicau kia ngai amiyana na kira ndu kai tu inamirire giki that means maka kararia ngai uria wamba makaje gwetha ngai iria itari na adu aitu o dira kuga kwina kalithi hano guno ni juu ya tiri ni kuri kodu ngai eherire na ku ngai eherire ri ungithie kou apo iri na no wega gukwira na kwira mwiroriri nigetha uyo kagia kanitha ndakana tume andu mainukindi tondu ungithie kou kwa cio matari na ngai wa mari mundu ainukagia indo igiri ukainukia kumena andu anyu tondu ni wirirwo ni makorogete ni wirirwo magwikiire wagatatu inukaga utari na mburi yaku tondu ni ndi niguo ni umitigire ku wow Mwelele wa Nice TV kuyoka na urathi na pere na kuteitheka na tafalira eno. Ni kutiri hatu ratiri hatafalira eno. Tuatigia dagika igiri. Na dikoda kulia ihi dato nideta kuhe Pastor Robert ageithie atu aiganona nigetha tuke tutirihe. Nigetha tutirihe na heka ututeta kuhutia dagika emo. Tuatigia dagika iti igiri. Dagika emo anea Pastor Robert ageithie adu ake. Nigetha tushoke tutirihe tafalira. Kureka juga kiko kiki kimwe tu. Juga kimwe. Ndiye ya japo no. Ohoro yu wa kanithari. Ni ohoro wa kugiano muno. Ukiwajia. No ugeka umiria. No nurafatara kutaro. Na utaro wa gai. Heka na kamwe. Lako dile mudhuri waku. Uratu wa rangobe. Kudu
ndunywe muthithi akendie nguburi akendie ngobere no injira ini ya mugia muno guthie akam ikakomathi makamitindi kana kayigake ikamanugia muno magithi to need to na mabiguzi adroka kana ka kanini kage ukaye muthunisha kakimwira atiri nega buri muhe ngobe wakwi nikukoni uri guthie dagithira githa kimutikine ne muno kimutike uri gakihera tumahutia mbere dagi kagithi thuba wa ngobe ikometi ukambiga ha ngobe gitira ki igitira irume mabuti gakiwa kamuti ugu ngobe gikira gagithi gatidikite mahuti ngobe kiajia guthie gagitwara ngobe oginya ndu ni kuria yenda uthie kwendio haya no ni kugiete mwene mwene ubone guhoro wa kanithani no mwaka witikire gutaru uthuri shatari woni kana ka kanyini na guri uhoro wa kuhingura kanitha ni ila ufaulu no witikire gutaru ndugathi na uge waku kiuga ati ni ngai urakwariria ni urafatara kuma kugia na gitina kya atungatiri ngai maguteithie na wakora guirunguru wa gitina kya guteithio wow thank you eke kuire ona dikogerero nduki kuda kuhemo eke ugeithia to iganona ningura kwa kugeithia mutumia wako na geithie muini ucio ita ujin yes ni todo ni junior ni party yako ya gutaithia andu kuira ho kuma he horo wa ngai yes na ningura kuithia pastors yale ato irutaga wina nao tutukatanga nao he pastor munata wako ita ko kamau pastors na nikuri na bishop wako ya munene ucio ni jugire ndamugeithio mbere ni mugeithia ringitio tugatiri ya Christian Christian Church International oh they dimagaithie na tare yakwa tuikaraga nao tuna thuri turutithanagia na wina nawe na guko na Nairobi na utondi kimagaithie muno amwe meta wa Joy Free kugi kabisa Francis Murigi kabisa magiithe kanigo kena kabisa na ni date ka muno Pastor Robert ni ndwa gutekira guka tafarini ya Uira Wa Utorania ni ju korago very busy na no a select kana ni wa tenga githa ya guka kwa kwerethera mundu mwiri mwiroreri wa Nice TV uhoro wigi utorania na ni mwakiwa utungata ndukoragwo wi hahuthu maundu maria mothe agereire na ngai no amuhandite na tha ici ni amuhandite makiria muno ni undu wa gwitikira kuhinga matu na ni undu wa gwitikira kuhoya ngai muno akamuheaga hinya wa gutiaga na mbere we wi hagu urafanga kuingira kigongona otoguo twaheo ngerekano tafadhali wirute na rugano rumu. Na kwa huko nukwa Nice TV, mshie wagekeno, tafalira itagu Uira Wa Utorania, ili oterefa kwone nie wagui wa kifuja. Uginya tukona na rige mudhanya wa Thursday, gai witu ato kinyaniria. Gai aroro umie makinya maku, uginya gia mudhanya wa Thursday. Shalom. Amen. God bless you. Amen. Okay, God.